Mũno nĩ rĩndiũ. Nĩ rwĩmbo wa Ĩĩ, rwĩmbo rũu rwekĩrĩtwo mbere mũno. So nĩ ndaiguire kina Boni Mũcoki arĩ wa 2000 2000 ũguo. Koguo ĩyo ndĩonaiguire amba rĩrĩa mbere ngĩigua "Ĩ, nĩ njega." Coka akĩũra, so ũcoka gũcemania na rwĩmbo rwa Katempa, agĩndũmĩra, ngĩigua nĩ araina wega. So tũgĩtũngana nake studio. Igua nĩ ndainaga nyĩmbo, lakini mimi ndainaga nyĩmbo acoustic. Nĩ ndakoretwo ndarecord nyĩmbo acoustic. Nĩ mũthemba ũcio, no nĩ slow songs. No ndarekondete ithatũ. So agĩthikĩrĩria, akĩnjĩra, "Nĩ ũraina wega," no ngĩmwĩra, akĩnjĩra, "Ndũngĩandĩka rwĩmbo rũrathiĩ na ihenya?" Ngĩmwĩra, "Hei, hiyo nayo ni ngumu." No ndiakoretwo ndeciria no nyandĩke, ndaremetwo nĩ kwandĩka rwĩmbo rũrathiĩ na ihenya. Rũraina R&B cia Gĩkũyũ. Akĩnjĩra, "I can help you." Tũkĩandĩka nake rwĩmbo rwa "Wĩ Wakwa". Ĩĩ, twaruona. Ĩĩ, rwĩmbo rwa mbere biũ. Twaruona mũno. Ĩĩ, na tũkĩrekondio mũthenya ũcio Aruo. Na hena ndĩire ũyũ ndĩretwo njũrie mainie nyĩmbo nĩ Okay, sawa. Tũkĩandĩka rwĩmbo rũu, tũkĩrĩkia. Harĩ rĩa mũndũ ndekĩrĩte hau. So igua ndacirie gũcokera rĩ, ngĩciria ndute rĩtwa rĩu rĩa mũndũ ũcio. Ngĩthiĩ ngĩruta rĩu version ĩno yarĩ ya kerĩ. Ĩno ndarutire na video. Na waruta nĩkĩ rĩtwa? Strangers, friends, lovers, strangers. Toa. Korwo nĩcio ciũria iria ndĩrerĩtwo ngĩkĩũria. No ũini ũkoragwo ũrĩ ũguo. Na mũinĩre waku ũkoragwo ũkĩreflect ta rĩu tuge ũrĩa society ĩhana, ũrĩa maũndũ we ũragerera wĩ ta binafsi, kana yumaga ha ĩtwa mũtungĩre wa mũthaka? Nĩ tũkũhutia nyĩmbo icio kwanza harĩ rũngĩ ũragũthithirie we rwagũtherera therera ngoro. Ũini waku umanagia na nakĩ? Imwe nĩ imaginations. Iria ingĩ nĩ no tũkorwo kĩaria nawe, ũhe story, so kuma hau. No nyingĩ nĩ marĩa niĩ ngereire. Oh. Wendo nĩ mũru na nĩ mwega. Ĩĩ. Koguo na therera ngoro no maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire. Ah, wow. No ũma nĩ atĩ nĩ winĩte wega, you are a hit. Thank you Na we mũno. celebrate you. Thank you so much. Haya, ũini-inĩ waku nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na moritũ ma mbere. Nĩ ndaigua nĩ disagreement ĩrĩ twabanga tũine nawe gĩkanda, niĩ ndĩrenda tũgacutĩrwo gũkũ, ũrenda we gũkũ, ũrenda tũhũrĩrwo nĩ ũyũ. Nĩ marĩkũ mangĩ ũngiuga nĩgetha tũmĩrĩrie mũini wĩ hau wĩna kĩheo tawe no nĩ arona ai gũtũrĩkania nĩ thĩna? Ũndũ wa mbere rĩ, ũgĩkamenya studio njega rĩ, ndũĩ andũ rĩ, nĩ ũrĩaga thĩna. Ũkamenya Ũndũ ũngĩenda kũmenya studio njega na ndũramenya mũndũ, mũndũ athikagĩria rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩtwo wega. So ũkenda thikũ ici nĩ kwega tondũ nĩ maragweta. Studios tene citiagwetagwo. Kana ũgakora ũrakora nginya gospel thikũ ici nĩ maragweta studio, koguo nĩ ũkũigua rwĩmbo rwega, ũthikĩrĩrie, ũigue nĩ rwagwetwo studio na ũthiĩ kuo. So niĩ hakwa harĩ kũmenya studio njega iko wapi. Wa kerĩ, nĩ gũshoot videos. Video ũrenda we wĩna idea ũrĩa ũrenda yume, no nake ũrĩa ũragũcutĩra ena idea ũrĩa arenda yume. Koguo mũkambia kũgucania, ũgacoka rĩngĩ ĩkiuma rĩ, ũgakora ti kĩrĩa ũrendaga kũrutĩrwo. Na ndũngĩcokera. Yeah. Ĩ mang'otore ona gũtuĩka we ũkĩrĩ o mũrathime? Mang'otore rĩ, mũthenya wa ira rĩ, nĩndapostĩte ndũmĩirwo skiza ya ciringi 53. Ũtũmĩirwo we? Yes. Skiza? Skiza revenue ya ciringi 53. Ya Na andũ ndĩrona ma mbeca iria ũcokanĩrĩirie cia skiza cia mweri I mũgima, get you. ũgatũmĩra ciringi 53. Of which wahũthĩrire makĩria ya ngiri 50 kũruta rwĩmbo rũmwe, ũcoke mweri ũtũmĩrwo 53 bob. Koguo hena thĩna. So ũkona nĩ ũraikara ũtarutĩte rwĩmbo, wamba gwĩciria ngũhũthĩra ngiri ici 50 na itiracoka, ũkona nĩ waikara ũtarutĩte rwĩmbo nĩ ũndũ wa gwĩciria maũndũ macio. Oh yes. Ĩ mikakati kana ũrĩa tugaga ũkaigua sector-inĩ ĩno rĩ, nĩ njiguaga nĩ ndĩraruta wĩra kwĩna freedom rĩngĩ o memerekia tũkĩrĩ mũmemerekia, no wathiĩ mwena-inĩ wa ũini ũkona hatirarĩthio kwagĩrĩire, no tamũyũkagio wega. Thirikari kũrĩ maũndũ ĩkĩte mega ũhoro wĩgiĩ copyright, ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio mothe ma kũiya na nyĩmbo, control indo icio ciothe, mikakati ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte. Ĩ, tũrĩ o kũraihu. Kũraihu mũno mũno mũno. Thaa ici ona mũndũ nĩ araigua rwĩmbo rwake nĩ rũirwo nĩ mũndũ ũngĩ na gũtirĩ ũndũ gwĩka. Ti ũndũ ũngĩka. Including ta TikTok ũguo. Ĩĩ, wakora kana wakora rĩu rwĩmbo rwaku rwĩkĩtwo nĩ andũ ta 100,000 TikTok, no ndũrĩ kĩndũ ũrona. No mũndũ ũcio rĩ, thutha wa gwĩka ũguo rĩ, nĩakuoya andũ atineke hau na arĩhwo. Ararĩra rĩu thutha. Arĩra thutha na we ndainaga ona ti mũini. Arahũthĩra thauti ĩyo ya Ahũthĩra thauti, gĩkanda. Yes. Oh my God. Na nĩ atĩa tũngĩka? Nĩ ũrona harĩ ũndũ tũbatiĩ gwĩka, tondũ ũma nĩ ũguo ũrauga, ũkona TikTok na nĩ ũrĩa gĩũkĩte rĩ, TikTok iki andũ nyanĩrĩria, mũndũ akaruta rwĩmbo, nĩ kĩheo, nĩ Ngai wagĩtũheire iheo ici, no kona ciraguna andũ angĩ. Harĩ ũndũ ũngĩkĩka? Ngwĩciria thirikari nĩ ĩigĩte honge cia kũrira maũndũ macio. Icio nĩcio itarutaga wĩra. Okay, yeah, Yeah, true. gũkĩrĩ na Piracy. copyright, kũrĩ music copyright, no ũrakora wĩ member na kũingĩra nĩ mbeca, no mĩaka 2 nĩ natũkia wacokia 5,000 ciaku cia registration. Ĩĩ. Rĩu ũgakora rĩu mwaka mũgima wĩna nyĩmbo ta 10, no ũratũmĩrwo 2,500. Ah, oh yes. Mwaka mũgima. Nĩ ũgũtuĩka Ũgũtuĩka frustrated. Frustrated. Warikana ũgĩtara nyĩmbo ici 10 rĩ, nĩ ũhũthĩrĩte ngiri ta 200 kũrudio na video ya nyĩmbo icio. Na mbeca icio ũcoke ũtũmĩrwo 2,500 mũico wa mwaka. Nĩ ũgũkua ngoro, na nĩkĩo ũtangĩhũra mũndũ angĩaga kũruta video njega, tondũ nake nĩ areka mathabu akona rĩu no thire kwĩ mũndũ ũrĩa bata timuone mbica. Oh, yes. Nĩ ndĩroneka. Sawa, ndĩroneka bata audio nĩ njega na video rĩ, ndikũmĩkĩrĩra mũno maũndũ maingĩ, as long as nĩ theru atĩ no ĩthakwo TV. Oh yes. Haya, tuthiĩte wega mũno, twĩna Gĩkanda Understanding, njamba itũ ya rũrĩrĩ, mũini, na nĩkĩo twarĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũria taranda, na nĩ ũnyitwo guoko nĩ andũ thabarĩ-inĩ ĩno. Ĩĩ, kũrĩ andũ makũnyitĩte guoko, nĩguo agweta Katempa ĩkinya mũciĩ kwanyu, nĩ maiyũkĩtie ũrĩa wĩkaga, wĩna support ĩyo mũndũ ugaga nĩ ĩhũrĩtwo njeki. Njiguaga rĩngĩ rĩrĩa ndĩrahonji ma DJ maka nilichagua hiyo kwa noma. Tu no njuge nĩ marũgamire na niĩ ngĩambĩrĩria mũno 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 mũno, tondũ hingo ĩrĩa twarĩkirie college rĩ, tũgĩciria no tũine gospel rĩ, tũkĩina rwĩmbo rwa mbere no rũtiarĩ na video. So niĩ ngĩthiĩ mũciĩ na ngĩra kanitha na itũra niĩ ndĩrenda kũina. Of course nĩ mamenya nĩ nyinaga, tondũ ndakĩina kanitha mũno. Koguo ti ũndũ mũgeni harĩo. Waruta ũira, ũkaina. No ndirĩ tindaruta ũira, niĩ nda wa Katoliki. Ũguo kũrĩ harĩa hainagwo thaburi. Ah, you are Thaburi. Psalmist. Yeah. Ĩinaga thaburi mũno mũno, ona nĩngoya ngita na nyine thaburi. No tũngĩkĩaria mũngĩririkana wainaga. So nĩma thaburi. Nĩ tũgũka nyĩmbo-inĩ ciaku harĩ. Ngũririkana tũgĩthiĩ na mbere. Okay. Rĩu niĩ ndamerire ndenda kũina na rwĩmbo nĩruo rũrũ, no rũtirĩ vi Video. Mũirĩtu ũcio wĩtagwo Oka, so tũgĩthiĩ na magĩthondeka igongona kaharambĩ. Na no njokerie Simon Peter Gĩtahi ngatho, tondũ nĩwe wahendaga maũndũ macio kuma na kũu gĩcagi, na tũgĩthiĩ na magĩtũcangĩra mbeca na tũkĩambia kũruta video. So video twarutire thutha rĩ, ciarĩ cia ona gũtuĩka niĩ hakiri ciakwa ciarĩ cia kwambĩrĩria band. Band rĩu tũgathiĩ tũkainaga live, tũgũre indo cia music, mbeca cikĩaga kũigana. Oh yes. Mbeca ciaga kũigana, tũkĩona tũcihũthĩre kũruta nyĩmbo. Rĩu tũkĩruta nyĩmbo ũguo, nyĩmbo icio ciacokire kũrũmĩrĩra cia gospel. Ndautire, niĩ ndautire album ĩmwe ya gospel. Mbeca icio nĩcio twahũthĩrire. Koguo Nĩcigĩthira. support So support ya gwitũ gĩcagi Na nĩ no kũu ndĩmacokerie nĩgetha ngatho. tũmere asanteni. Etagwo na Rumoro. Na Rumoro. Handũ hetagwo Kĩrĩnyaga, Baghdad. Ah, kũrĩa ũguo na Rumoro ũgĩthiĩ na nyuki. Rware ũgĩthiĩ na nyuki. Ah, harĩa handũ hetagwo Karicenio hau. Bas, rĩu wambatĩra Ũgĩthiĩ Mũnyũ. Baghdad. Umĩte kũndũ gũthaka ũguo. Kũrĩa irĩma-inĩ. Rĩu tũrĩ irĩma-inĩ. Wow. Asante, nĩ twakena wega umaga na mũciĩ, nĩ marathimwo mũno nĩ gũkũnyitĩrĩra. Ah, harĩ arata aku, ndagweta Kĩhara wa Mwangi, nĩ ũrakĩmenya acio angĩ nĩ arĩkũ? Ikua. Yes, Kingsmen. Kingsmen. Kua. Kua Gĩtahi. Gĩtahi. Kisinja. Kisinja. Sam Mũirũrĩ. Sam Mũirũrĩ, ciothe. Na njamba ĩngĩ ĩkoragwo harĩa Kasarani Police. Ona nĩtĩrĩire mũno. Nĩ masapotaga mũno ũrĩa ũreka. Mũno. Rĩu nĩ maranjĩrĩte rĩ, ndikuga no specifically, kana kĩũria rĩu ndoria. Oria kĩũria, nĩngũmenya nũ ũroria. Nda post poster nĩ ũroka na marakena mũno rĩ, nĩ maranjĩrĩte ngũrie video vixens ũrutaga kũ ma video vixens? Na mimi ni mtu wa watu. Ngiri mũndũ wa andũ. Ĩni. Ĩto nĩ ũkĩendaga o wega marakĩina. Nĩ ũmaruta kĩũria kĩu ũrona tarĩ ũ? Nĩ ikua. Ũmarutaga kũ? Nĩ interviews andũ mekagwo kahathiaga atĩa? Mũndũ akoragwo na andũ aingĩ ũkoragwo nao, kũrĩ wonete mtandaoni, kũrĩ ũcemanĩtie nao gũkũ ũguo ikeno-inĩ, kũrĩ ũcemanĩtie nao kanitha. Oh, okay. So kũringana na rwĩmbo ũrĩa ũrenda rume rĩ, nĩ gũthiringanaga na mũndũ ũrenda mũndũ hana atĩa. Rĩu kũrĩ mũndũ ũrĩa ũbitaga kĩrĩa ũrenda. Haya, nĩ tũke rĩu nyĩmbo-inĩ ciaku na harĩ album ũralaunchire very recently, na nderwo ngũgeithie mũno nĩ mama county ũgwĩtwo Rachel John, na ũguo mũhũrĩre wauma mĩtambo-inĩ. Ndageithĩka mũno. Nĩ Mama ũmũhiũkĩtie county. ũinĩte. Mũno mũno, na niĩ nacapotaga mũno. Ĩĩ, ona nĩ abangĩte na nĩ abangĩte maũndũ manene mũno. No nĩ agĩkoragwo arĩ busy mũno, ĩĩ, akĩhang'ania na maũndũ ma kũrĩa ũtarani na kĩ ĩna biacara, no nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ah, ũhoro wĩgiĩ album ĩno recently ũralaunchire na mũraina ona thenge onayo ĩkĩrĩ ũini-inĩ. Yes. Ĩĩ, therera rwĩmbo rũu, rĩu nĩ tũgũka icio ingĩ. Ehe. Rwĩmbo rũu rĩ, nĩ true story. Ũrakora mũndũ mũratwarana maũndũ makaingĩha. So na rwĩmbo rũu ũkora ndandĩka na mũndũ ũrĩa ndonire mwega wa kũina nake nĩ mũrembo ũcio. Ũgwĩtwo Wanja na mũraina wega mũno rũthaka. So tũkĩina rwĩmbo rũu version ya mbere, mũthenya ũngĩ tũrĩ event-inĩ rĩ, mũndũ gwĩtwo Wanja agĩkinya mbere yakwa, akĩmwĩra athake. So mũndũ gwĩtwo kama Timo wa Esther rĩ, agĩciria athake rege stage. So niĩ ndoka ndakora rũgĩthakwo rĩ, ngĩigua nĩ rwa sound wega, ngĩigua rwĩmbo rũrũ mũthenya ũmwe no tũkarũcokera reggae version. So hingo ĩrĩa ndĩreciririe rĩ, ndĩrathiĩ ndĩroria Wanja, ndĩrona tarĩ hingo njega ya gwĩka reggae version, akĩnjĩra nĩ sawa. Niĩ idea njega agĩsuggest producer, na nĩ njũĩ wĩra wake producer ũcio. So nĩkuo twathire tũgĩcokera rwĩmbo rũu. Na ciothe cigĩkiuma wega. Rwĩmbo rũthaka mũno. Thank you. Rũratarĩria atĩa, tondũ uga nĩ karũgano nĩ rĩu nĩ rũgano rwaku kana nĩ rwa Rũgano rwa andũ aingĩ. Ũinĩire kinya aratwo hau thĩinĩ. Rũgano rwa andũ aingĩ. Mũndũ ũgĩkorwo nake arĩ na mastori mangĩ no arĩ nawe na ndagũthikagĩrĩria, nĩakwĩraga, ũmwĩraga haha nĩ ũrahĩtĩria, akwĩra ai, kana ũkamwĩra ndĩrakuonire na kĩhara wa Mwangi. Ũrerana atĩa? Akwĩra kĩhara akĩrĩ mũndũ mũgima tawe. Ĩĩ, nĩguo nĩ society ũrĩa ĩrĩ. Ĩyo ĩramũrĩka Na society. Ningĩ ona ũtakĩndacĩirie ũguo ndũngiuga ndĩ waku ũguo. Anything can happen. Oh my, rĩu ekorire hau. Haya, nĩ ũgũtũinĩra? Ĩhĩ. Rũrĩkũ? Tũkũrũthaka rũu rũu rwatherera, kana ũkwenda kũina rũrĩkũ? Nĩ njũĩ harĩ rũingĩ ya butterfly. Rĩu tũkwambĩrĩria na O rũrĩa tũraina. Nĩ twambĩrĩria na rũu rwa mbere, butterfly, kana ũkwambia rũrĩkũ? We ũkwenda kwambia rũrĩkũ tũhutie? No nĩ njũĩ nĩ tũgũcithaka, tũrenda kũhutia hanini hanini nĩgetha tũchambue each and every song. Kaĩ mũgũnda witũ woinire rũgiri, ndĩraiguĩra nĩ tũrarĩithio ĩ. Mwendwa tiga meciria, niĩ ndirĩ ndamenya ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũrandura ndũranjĩũka we, ũndũ ũrĩa ũrandura ndũranjĩũka we. Wow, thank you mũno. Ndakora mũndũ ũranjĩra nĩ ũraina wega na nĩ akwendete mũno na nĩ yũkagia wini waku. Thank you so much. Asante sana. Gwĩtwo Terry. Wa Itherero wa Njoroge yauga ngũgeithie mũno. Nageithĩka mũno. Na Kimani wa Cirauga ũguo nyĩmbo ciaku ũraina rĩ, it is the truth of the matter, ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Ĩĩ, asante. Ah, thank you. Strangers, friends, love strangers. Nini? Nĩ ya gũkenia. Thank you mũno, Kimani wa Wachira, asante sana. Rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa wainire. Nĩ ruo latest mũno. Ĩĩ, nĩ ruo latest, Rũu nĩruo twacokeria rege. Kĩrage fashion rĩu nĩ haha. Ĩĩ. Ĩni. Asante sana. Icio ingĩ cia hau kabere? Icio ingĩ nĩ nyingĩ. Hutĩrie Butterfly. Butterfly. Ĩni. Baby, nawe kĩhuruta butterfly ai ai, ona kaingĩ ũkaciũruta butterfly ai ai, baby, nawe kĩhuruta butterfly ai ai, ona kaingĩ ũkaciũruta butterflies. Nĩgua tumbo maji. Wow. Director auga nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu. Atagwo Tabi. Tabi. Na aranjĩra rĩu rĩ rũnũ ra sound rwĩna positivity, no ici ingĩ nĩ cironeka ta iramũrĩka harĩa hakaiguĩka nĩ kĩũndũ wekirwo. Haha nĩ tora advice andũ, theranĩrai ngoro. Ehe, yeah. Ah, no. Ngwĩciria rũu nĩruo Ĩ, rũrũ rwĩna rĩrĩ na positivity nĩ rũroneka harĩ rĩu butterfly nĩ wakĩigua na baby, rĩu gakĩoneka hena maũndũ mega. Rĩu wathiaga through kĩ? Rĩu no ũrĩa ũgĩkora mũndũ ũragũkenia, ũkora mtu anakufurahisha na arĩ mũtũrĩre-inĩ waku. So ũkamũinĩra. Rĩmwe nĩ makaga ndũkanokĩre ũndige, nĩ maraita ngĩkũĩ ũkanjĩra horere na ngogĩthiĩ nduka. Njĩra niĩ ngĩgũtiga no thire no ngĩthiĩ nduka, yes, nitakuacha then sinarudi. Ĩĩ, haya, harĩ mũndũ ũroria nyĩmbo ciaku rĩ, nĩ irĩ thĩinĩ wa YouTube? Yes, cikĩrĩ thĩinĩ wa YouTube. Ĩ, YouTube ũkeĩta atĩa nĩgetha arorage ho? Gĩkanda Understanding Official. Gĩkanda Official. Na ndĩrona igĩthiĩ wega ĩ, cithiĩte wega mũno. Ĩ, nĩ wĩiyũkĩtio mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, andũ nĩ makwendete mũno na nĩ ndĩrerwo ngũgeithie. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ngacibũ yaku nayo nĩ yaka atĩa? Gacibo. Icio nyĩmbo nyingĩ ciakwa nĩ cia gũturithia ngoro. Na nĩkĩ rĩu? Hali ya maisha. Yani It's normal. Ta rĩu tarĩria boy child, ta twarĩrie rĩu from boy child perspective. Boy child. Pesa. Wanawatesa kwa nini? Nyinyi. Wanawatesa kwa nini? Ĩkĩnjarĩrie boy child. Unatutesa. Nĩ mũtiĩtĩkagia tũmwendete kĩa biũ. Ĩkora depend, ehe. Mũgetĩkia rũciũ mũkericũkũ. Nĩkĩ gũthiaga atĩa? Nĩgetha wĩtĩkagie nĩ wendetwo, rĩu no wĩkagĩirwo ũndũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, and it is not possible. Demands igakorwo Especially material wise. Demand igakorwo igũrũ wa supply. Na rĩu gũkorwo we wĩ a public figure rĩ, I think it's quite different na mũndũ ũtarĩ public-inĩ. Ĩkũ affectaga atĩa rĩu gũkorwo wĩ, reke njuge, celebrity, because you are, gũkorwo in the limelight, wĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ, radio-inĩ, wĩ mũini, wĩ ũreka MC, all wĩ mũingĩ-inĩ yani? Ĩĩ, ĩkoragwo ĩrĩ atĩa? Mathĩna no mamwe marũme. Aca mati. Tiga no mũigana rĩ. Aingĩhĩra. Wabano wakwa akĩenda mahũa, wakwa arenda ngari. Igũrũ. Aha. Ũguo o ũrĩa ũrambata gĩkĩro rĩ, noguo nacio demand ci igũrũ na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na nyĩmbo iria ũgĩtũinĩ. Nayo wĩho. Inakuanga. Angĩgakinya nĩ kahinda gaikaraga. Namenya true love rĩ, mũndũrũme nĩwe wendanaga. Nake akaheo gĩtĩo. Oh, ĩcokera hau. Cokera tũnyite wega. Mũndũrũme nĩwe wendanaga nake agakenio nĩ gĩtĩo na gũtũgĩrio. Nake mũtumia on the other side agatĩana, akaheana gĩtĩo. Ĩni. Ndirĩ ũndũ nguongerera, no boy child arauga nĩ mũhinyĩrĩrie society ũrĩa kũhana. Nĩ mũhinyĩrĩrie. Haeleweki. Na so much rĩrĩ ndigano nyingĩ na uncertainties, andũ gũkorwo mataretĩkania, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kũhana ũguo? Tondũ rĩrĩ, wa mbere ũrateng'erera mũndũ nĩ kĩrĩa wona. Kĩrĩa wona korwo ĩtagwo ngoro. Ehe, rĩu naruo rũhutie kidogo. Rugaga atĩrĩrĩ, rugaga ingĩenda kwenda mũndũ itarona. Ta rĩu korwo ndainga maitho ndĩmwende itekũmuona, ndikaĩngwo nĩ maitho ndĩmuoe nĩ kĩrĩa ndetĩkia nĩwe nyũmbĩirwo. Korwo no hote kwenda mũndũ itamuonete rĩ, Ũtamuonete, nĩgetha maitho matikahĩngĩce ndikone nĩ mũthaka nĩkĩo ndĩramuoya rĩ, hingo ĩyo no njĩtĩkie atĩ rĩu ũyũ nĩwe. Kũrakĩhanĩka gũkĩrĩ na mawendo maya ma social medias. We, rĩu wendo wa social media, of course, wendire mũndũ nĩ kĩrĩa wambire kuona, tondũ ndanakwarĩria waigua akĩaria wega, ndũnona mĩtugo yake mtandaoni wamenya, koguo kĩrĩa wonire na maitho nĩkĩo gĩkũgucĩrĩirie. Haya, no currently ũkĩrĩ o wega? Niko sawa. Uko sawa? Maũndũ maku mathiĩ? Makwa marĩ hakuhĩ gũthiĩ wega. Kĩũini-inĩ rĩ, nĩ tũrakena nĩ ũrĩa ũreka. Thank You are you. doing very well. Thank you. Keep it up. Thank you so Na nĩ much. ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna. Ah, nĩ a role models aku thĩinĩ wa ũini, either nĩ nanja, either nĩ gũkũ nĩ mũinĩre-inĩ wa nyĩmbo ũrĩa winaga ĩtagwo Jena, ĩtagwo Jena ya ũinĩre-inĩ waku, nĩ a ũngiuga rĩu nĩ wonaga they are role models? Ndĩna aini aingĩ mũno mareka wega, ona gũtuĩka niĩ nyendete nyĩmbo ti mũini. Maita maingĩ nyendete nyĩmbo, ti mũini, so nĩ ũkoraga niĩ ona andũ arĩa magucagĩrĩria ũini na njigua makĩina wega ona matinaga Gĩkũyũ. Arĩa marĩ Arĩa makĩina wega ona matinaga Gĩkũyũ. Na rĩngĩ ona nyĩmbo imwe ona ndinyitaga. Tondũ nyendete nyĩmbo cia Rwanda mũno. Ĩĩ, haya, thank you mũno. Ndĩrerwo ngũgeithie kuma kũrĩa Mũrang'a, andũ nĩ mendete ũini waku mũno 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 makĩria. Ũcio nĩ Lucy. Thank Nĩ you. ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ingĩ nguhĩ ngĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa social yakwa. Muthoni wa Wambũgũ, asante sana. Twĩna gĩkana understanding thĩinĩ wa studio, nĩ mũini, nĩ tũrakũria taranda na tũthiĩte wega. Harĩ rwĩmbo rũrĩ riko wĩna ruo? Ĩĩ. Rũkuma early next month. Rũretwo Best. Bestie. Oh, hiyo inaongelelea nini, bestie? Bestie. Nĩ ũkoragwo na mwanake mũrata. We nĩ ũrĩ bestie? Nĩ ya depend nĩ definition nĩgetha ngwĩre ĩĩ. Bestie arĩ mũndũrũme ũĩ maũndũ maku mothe. Ahana oĩ ta ũrĩa mũndũ waku oĩ. Ĩĩ, nĩguo, nĩ kũrĩ nĩ ndĩ. Yes. Mũndũ ũcio. Na nĩ ndarĩ ndũĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ndarĩ tũkĩ kũringana. Yarĩ ũcio ti bestie rĩ, ũcio nĩ ex. No nĩ kũrĩ best mũrata mũrata. Ĩĩ, Rĩngĩ bestie nĩ ũrata mũrata ũgĩkua. Mũrata mũrata. Yai, mũrata rĩu ũrĩa wĩho, nĩoĩ maũndũ maku mothe, ũkũgĩa thĩna nĩoĩ, nĩ ũmũrĩragĩra gũteithĩrĩria na mũtindo ya wendo. Ĩĩ, nĩ mũrata. Ĩĩ. Ah, wow. Rĩu bestie rĩ, bestie ũyũ niĩ ndĩ nake wa mũirĩtu rĩ, naweza mpeleka Naivasha. Ũcio ti Eh, best. rĩu mũtware Naivasha. Tũcoke tũcoke. Twakinyia gwake ndĩmwĩre kome wega. Nyinũke. Kenya kana? Rĩu rwĩmbo rũu rwĩtagwo Bestie. Ngũkinyia hau. Ũgũkinyia hau? Ĩĩ. Kana rwĩmbo rwĩtagwo Bestie? In bracket ngũkinyia hau. Ũgũkinyia. Kana ndigũkĩria hau. Ndũgũkĩria hau. Wow, we are looking forward to it. Thank you mũno. Geithia gĩkanda understanding. Ũcio nĩ mũrugi Job, asante sana, arĩ mĩtambo-inĩ akiuga nĩ ũraruta wĩra mwega Thank you mũno so mũno much. mũno makĩria. Kĩrĩma wa Thũgũnũ ndũkĩmũĩ? Araugire ũgĩkinya ũguo akorwo arĩ mũndũ wa mbere gũkorwo agĩtambũrwo nĩwe. Ndagĩrĩka mũno kĩrĩma. Ĩĩ, na akanjĩra gũkena mũno na arakwĩra atĩrĩ, njetereire kuona kana nĩ ũgaconoka. Ĩĩ, ndanaconoka. Ndakĩnjĩra ngũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atwetereire mũno nĩ tũkinyire. Asante sana. Wahome Jane arauga anko mwenyewe. Neno anaitwa Anko? Wahome. Na kuna wanakuita Bazuu. Asante sana Anthony Gĩcunga kuma kũrĩa Kikuyu wa Karonji Monica, nĩ ũkĩmũĩ wa Monica. Aya nĩ aingĩ mũno, nĩ arata aku, nĩ andũ manyitagĩrĩra ũini. Blessing Jerry ka, Kanairo Kaniaru, sorry, Kaniaru aranjĩra ngũgeithie mũno gĩkanda, na kana nĩ winaga events, tondũ no ende gũka events-inĩ ciaku. Tuonaga aini magĩthiĩ kũina live events. Do you do that? I do that. No maita maingĩ ndikoragwo na time. Ũkĩũĩ mathaa makwa ma wĩra nĩ mathaa macio. So tiga Saturday jioni, once in a while. Nyinaga rĩmwe. Okay, asante sana. Nigetha tuingĩre rĩu ĩmwe kwa ĩmwe harĩ nyĩmbo-inĩ ciaku tũkĩine, Blessing Jerry arauga ngũgeithie Sofia Nyambura. Ũyũ nĩ mũrũmĩrĩri mũno wa kĩama kĩa UDA, arauga anakupenda sana. Thank you so much. Kĩũini-inĩ, Love you right back. No we nona kwendete kĩũini. Nĩ toguo, ona ni toguo. Mamake Tiffany Ehe. arauga ngogeje muno Nairĩka na mũno. unafanya kazi njema sana. Thank Joseph you. Derito, asante sana, powerful energy. Thank you so much. Nĩwomĩrĩria andũ aingĩ mũno. Kiugo kĩa mũthia harĩ arĩa mafans aku, tũingĩre ũini-inĩ. Mũini ũrambĩrĩria kũina thaa ici ũguo, wa mbere niĩ no ngũ advice ndũkarute nyĩmbo nyingĩ atĩ ũrenda gwĩka album. Maũndũ ma album nĩ mahĩtũkirwo nĩ type. Ruta rwĩmbo rũmwe rũmwe. Na wa kerĩ, mbe ũmenye studio njega ya gũthiĩ. Ona wĩna rwĩmbo rwega no wagĩte gwa gũtwara, no ũrĩ ona gwa gũtwara. Na ningĩ twĩ haha ũguo, no tũcarie mtandaoni, waruta rwĩmbo rwega ũgatwarĩria, rĩngĩ no tũgũteithĩrĩrie hau hangĩ, tondũ waheo airtime, rwĩmbo rwĩ rwega no rũgũthiĩ. Na we bano wakwa harĩa hothe ũrĩ, nĩ ngatho nĩ kũnyitĩrĩra ihinda rĩu rĩothe ngoretwo ũini-inĩ. Na najua nilikuwa nimelala kidogo, no kuma thaa ici ũguo nĩ back to back. Thank you for your love, thank you for your support, na tuendelee. Okay, uko na kĩu nĩ kĩũria kĩmwe tu. Mũtu? Ti mũgima. Oh. Ũcio nĩ tũĩ gũtirĩ. Ikinyĩte rũirũ. Ũcio rĩ, ũcio ona no ũkorwo gũtirĩ, na nona rĩu ũngĩkorwo kĩrĩ bachelor, no ũkorwo ndũkĩruga ndorio mtu. Oh. Si mtu. Oh. Eh. Mtu yuko. Mtu yuko. Ah, kuna somebody. There's somebody. Ah, congratulations. Thank you mũno. Kĩũria kĩu nĩ ndakorwo ndorio na no kĩega, na rĩu niĩ no ngĩgĩkũria tukĩrĩ buddies. Na we wish you all the best, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ rwĩmbo, na ndiũĩ tũkwambĩrĩria na rũrĩkũ. Ũrenda twambĩrĩrie na kũina rwĩmbo rũrĩkũ harĩ iria wendete? Wambĩrĩrie Therera Ngoro twambĩrĩrie Butterfly, no twambĩrĩrie Ngacibũ, whichever you want, tuine. We can start with any. Enye tu iko. Twambĩrĩrie na Rwĩmbo rwakwa thũire. Nĩguo kĩinaga wega. Nĩ twambĩrĩre na Therera Ngoro, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthakĩrwo tũkĩrũine. Okay. Asante sana.